Nĩ thaa ithatũ mwĩroreri wa televishoni ya Kameme TV mathaa marĩa ithuĩ tutaraga ithuĩ tuikaraga Kenya ro ũndũ ũmwe na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ngehoka atĩ nĩ watindio wega mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ kiumia kĩrĩa kĩihũrĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ma gũcokia ciana thukuru rĩrĩ tũrahũrana na mũrimũ wa kĩng'ũki wa COVID-19 ngehoka nĩ watinda wega ndakũgeithia na ngeithi cia hwaĩ-inĩ harĩa hothe ũratwĩrorera kona ciothe cia bũrũri wa Kenya na arĩa matwĩroragĩra nja wa itoka cia Kenya Ona mũtamburuko wa mohoro wa televishoni ya Kameme TV no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mũtamburuko-inĩ wa mohoro na nginyagia na haha kĩte mũthenya ũyũ mũthĩrĩ ndiũĩ tũngiuga nĩkĩ kĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ. Andũ atano karori gũkorwo moragĩirwo kwao mũciĩ gũkĩrĩkana erĩ nĩ aciari ciana igĩrĩ na mũndũ wa wĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkacanjwo na kĩhinya, mũndũ wothe tũgacanja kũringana na wendi wa mũndũ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũgathing'ĩrĩrio gũthecwo njanjo ya COVID ya kinya gũkũ bũrũri-inĩ. Nikajaribu kuwasaidia kunyorosha lakini sasa tena wamechelewa, hawajaleta kusomesha wananchi. Munyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuga BBI ĩrĩ na ene nawe wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake nĩ gũteithĩrĩria president harĩ ũthii wa na mbere. Na family ithano iria ciana ciao ciakuĩrĩire irima-inĩ rĩa gĩko gĩa kĩoro mwĩhoko gwĩka igongona rĩa hamwe rĩa kũririkana ciana icio. Macio no mamwe tu marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ngakũria na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ ndũkanyagĩnyũre mũtambo kĩrĩa ũgwĩka no kuongerera volume hanini remote ũcoke wĩige nginyagia tũrĩrĩkie ikereka rĩrĩ rĩa mũtamburuko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu thikũ ciothe na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi Mwarĩ wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria mwĩrori wa Kameme TV nĩ atĩ thĩinĩ wa mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte itũra rĩa Karura ka Mũrĩmo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba na kũrĩa na ũũ nĩ thutha wa andũ a nyũmba ĩmwe gũkorwo moragĩtwo mũciĩ-inĩ kwao na ũndũ ũmwe na mũruti wĩra wa mũciĩ ũcio. Andũ aya arĩa moragĩtwo nĩ hamwe na mũciari oro ũndũ ũmwe na mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ na mũruti wao wa wĩra arĩa makoretwo moragĩtwo rĩu thuthuria ũkĩambĩkwo na kinyi. Nĩkĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire itũra rĩa Kagondo Karura ka Mũrĩmo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba thutha wa andũ atano kũragwo na njĩra ya ũnyamũ arĩ hamwe na mũthuri na mũtumia wake ũrĩa ũrakoretwo manja wa bũrũri kũrĩa araikaraga, ciana cio igĩrĩ cia tũhĩ na mũruti wa wĩra. Mũtumia bata, mũtumia ũratũtaraga, mũtumia ũngĩ ũramwĩrire wĩna gathĩna o gothe ka mwĩrĩ nĩ arokaga agatũrora. Hwaĩ wa ira nĩguo mũruti wa wĩra mũciĩ-inĩ ũyũ aroragirwo na mwĩrĩ wake ũrakuo nĩ maabitha a borithi kũrĩa rĩu bamĩrĩ ĩcokire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩa ikuũ cia acio angĩ ana. Nyũmba ĩno ĩngĩ ya cũcũ-rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũraikaragia kuo atĩ nake atĩ arakuire na aroya ũtukũ onake no kũragwo aroragirwo twĩcira marĩa cirĩgĩ nĩ mwanake wa mũciĩ ũyũ ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ta andũ atandatũ arĩa mararĩ nyũmba ĩno, mũthuri na mũtumia wake na ciana ciake inya na nebi ũmwe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Nũnũ agĩtarĩria ũrĩa mĩĩrĩ yacio ĩgũtemangĩtwo na gũthecangwo. The scene is very ugly scene. The bodies are mutilated, totally slaughtered. It is not a scene that an ordinary person can attend. Even the family members, we told them we will not allow them. Nĩ gĩko gĩtigĩte aingĩ na ciũria kĩondorita gũkĩrĩkana kũrĩ andũ angĩ a family ĩno moragĩtwo na njĩra o ta ĩno na angĩ ao magatigwo na nguraro gũkũ makiuga rĩu maraikara na hahũ. What we are seeing is not normal because within this family, the Warunge family, there have been an incident which involved Alan Njire Warunge
in 2016. He was a victim twice. He was shot. He was on a wheelchair. And there was another one involving Kenneth Mungai Warunge. Kenneth Mungai Warunge was assassinated along with his niece. Thereafter, it was shortly followed by Kinanjui Kamau, who was also killed under unclear circumstances. So this is something which is following the Warunge family. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie honge itiganĩte cia ũgitĩri hamwe na atongoria gũkĩriga kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko kĩu kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrairwo hĩndĩ ya ũnyamũ ũyũ. County Commissioner wa kaunti ĩno Wilson Wanyanga kĩũria andũ a bamĩrĩ ĩno kũnyitanĩra na maabitha a borithi ũthuthuria-inĩ na ũrĩa wambĩkĩtwo kuona nĩ ndeto ĩrabatara kwenjerwo makĩria. There's something that we need to know, but we cannot know as a government. The police cannot know unless somebody volunteers information. Because there's something that is not right here. If you hear of the incidents that have been there in the past, which has now today or last night taken the 4 family members. Rĩu mũciĩ ũyũ ũtigĩtwo moko-inĩ ma maabitha borithi gũthuthuria na kwenjera ũma kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na kũmenya nĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ na ikinya rĩa watho rĩtacũkio. We are trying our best to document the bodies with a view of having removed them to the mortuary. We are done with that. There is a lot of forensic evidence which is left at the scene. The home will be guarded in the next 1 month until we get everything that we want. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Rĩmwe mwĩroreri tũkũrehagĩra mohoro na ithuĩ tũgĩgũthomera tũkarigwo karĩ thĩ ĩrathira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahanĩka matukũ-inĩ tũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti itũ ya mũthenya na nĩ atĩ njanjo ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte mwaka ũyũ. Minista wa ũgima wa mũingĩ Mũtahi wa Kagwe augĩte atĩ arĩa magakorwo marĩ a mbere kwamũkĩra njanjo ĩno nĩ hamwe na arigitani a ikĩro ciothe, arutani, maabitha a borithi hamwe na andũ akũrũ mbere ya ĩkinyĩrĩte mũingĩ wothe wa bũrũri. No na kũhana ũguo njanjo ĩno ĩgathecanwo kũringana na wendi wa mũndũ kĩũmbe na gũtirĩ mũndũ ũgathing'ĩrĩrio gũkorwo akĩamũkĩra njanjo ĩno kĩa hinya. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki witũ na arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũingĩ wa bũrũri rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kwamũkĩra njanjo ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 wona njanjo ĩno yarĩka kwamũkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kiumia-inĩ gĩa kerĩ ka mweri ũkĩte. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe nĩ athingatĩte kuga njanjo mirioni 24 nĩcio ikwamũkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma kũrĩ kambuni ya dawa ya Oxford AstraZeneca kuma Ngeretha na kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩtanyĩtwo gũthecwo njanjo ĩno. Tũrerutana no tũrathoma wona ĩyo ĩngĩ hana atĩa kũringo tũraigua atĩ andũ nĩragwatania mũrimũ narua gũkĩra ĩngĩ no nawe kaga gũkorwo na hinya wa kũnina andũ mũno gũkĩra ĩyo ĩngĩ. No inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarona na kuona nginya ngathĩti kana TV-inĩ atĩ Rũraya nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno. Makĩria mũno twathikĩrĩria ũhoro ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Rĩu nĩ makinyĩte handũ nginya thibitarĩ ciothe nĩ ciũrire andũ marerona matigatinde magĩthiĩ kũu, ambulance tigatinde igĩtwara andũ tondũ nĩ kũiyũrire andũ thibitarĩ. Koguo hau niho tũregitĩra mũno tũtigakinye. Kũhana ũguo Kagwe nĩ augĩte mĩhang'o ya kwambĩrĩria gũthecana njanjo ĩno ĩkaheanwo mbere kũrĩ arigitani a ikĩro ciothe bũrũri-inĩ, arutwo, arutani, maabitha borithi, ũndũ ũmwe na andũ arĩa akũrũ mbere ĩkinyĩrĩte mũingĩ wa bũrũri, gũkũ agĩthing'ĩrĩria kuga ĩgathecwo kũringana na wendi wa mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũgathing'ĩrĩrio gũthecwo kĩa hinya. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkacanjwo na kĩhinya. Mũndũ wothe tũgacanja kũringana na wendi wa mũndũ. Kagwe nĩ athiĩte na mbere na kuga njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩtarĩ na marĩhi kũhĩtũkĩra thibitarĩ cia mũingĩ, gũkũ akiuga mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe mahota kũrĩhia mũingĩ ũrĩa ũgũthecwo njanjo ĩno mathibitarĩ-inĩ maya. Gũtirĩ mũndũ toya atĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo atĩ kũrĩ na private sector, mathibitarĩ ma private sector na nĩ gũkoragwo na mathibitarĩ ma thirikari. Koguo ithuĩ thirikari no twae kũrĩhia, no hihi no kũgĩe na andũ angĩ ta Nairobi ta mathibitarĩ marĩa makĩrĩ kuo ma igũrũ
mangigia na ndawa icio na hihi mende gucharge kiria mangicharge no ni mundu ugethira ithui haitu gutikitu turarihia. Oho ni ugite thirikari iri cemba na nirikite kugathika mitaratara yothe ya kugitira muingi wa bururi kuhitukira njanjo eno. Kuri kugia na virus ni thiaga igicenjagia, gutire virus ona imwe itacenjagia, ithiaga igicenjagia no kaingi icenjagia ikinyihagia hinya. Kiu nikio kiratuma virus ino ikorwo ri tofauti tondu tariu iri iracenjetie ya ruraya iracenjetie ikongerera hinya. Maya mokite oriri andu 271 mahuritwo mukonde gukorwo marwarite murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, guku andu angiana magikua rungu rwa mathaa 24. Namba ya aria othe marwarite igikinyiria andu 97,398 nario ithabu ria aria othe makuite igikinyiria andu 1,694. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Ni ndeto njega gikorwo njanjo ni gukinya guku bururi-ini no ona mbere kinyite ndakwirire ndawa njega na ngwiraga thiko ciothe no kwigita nigetha murimu uyu ndukae kwamba gukunyita. Tegere riu ciegi githomo, Minister wa githomo Professor George Magoha nake ni ugite ati gutire mundu gwitikirio gukorwo agithie gucera mathukuru-ini hingo eno arutwo makuhiriirie gwika igeranio cia gibururi guku akiuga ati tikuga ati thirikari iri na undu irahithahitha. Maya mokite orire nao aciari haria maumite icagi-ini iria ciri tauni-ini mangetheirwo ni ngarama nene ya gucokia ciana thukuru, makiuga ati muturire ni ukoretwo wi muritu toria Wanjiru wa Boro aratariria. Garama ya gucokereria mathukuru-ini mwaka uyu ni ongererekete kurumirira mamwe ma indo iria irabatarania cia guthaitira arutwo matikanyitwo ni murimu wa COVID-19 makiria muno kuri aciari aria maikaraga icagi-ini iria ikoragwo matauni-ini. Thukuru-ini wa muthingi wa Muthurwa guku kaunti-ini ya Nairobi turacemania na Mirejeri uria gacucu gake koirwo thukuru-ini umuthi thutha wa kumucokia thukuru iria arathomagira na gukora ni atuirwo borithi. Tukiwapeleka kwenda kugugua hakuna skuru kulijengwa dini polisi. Mtu akachanganyikiwa mara moja. Ni vizuri msaidie watu sababu sio wote wanajiweza. Hata hiyo 10 inakosa. Ni kuzito. Jerry aratutariria thogora wa gucokia ciana mathukuru-ini rita riri ni marituheire na njira nene kuona gia kuria ni thina. Uge uria unyititwo mbaru ni muciari urauga kugura mask o muthenya kuri o mwana ni kuritu. Huku naona huyu mtoto anavaa shule, nguo ya shule na vitu zingine na hakuna. Ni vile tu mtu amejifinyira tu amulete na ticha muongee uwe ukileta kitu kidogo kidogo. Inatuumiza kwamba unajua sasa mtoto inatakiana uangalie sanitizer hata nyumbani. Unaona? Alafu pia kuna hii gharama ya mask na hasa kwa watoto. Unajua mimi naweza kutumia mask siku kadhaa lakini mtoto ni masaa. Unaona? Kwa hivyo inatakiana uwe nayo nyumbani spare na akija pia unampatia nyingine. Tayari akija hata iwe namna gani itakuwa imechafuka tayari. Maya magithiaga na mbere ruhonge rwa NMS nuruheanite turebeko twa kwihumbira kanwa na maniuru thukuru-ini uyu wa Muthurwa kuria matanyitwo kuheana turebeko tutu o thukuru-ini imwe wa dini ciothe kaunti-ini ya Nairobi. These masks will go a long way in assisting those pupils who their parents are not able to get masks for them. Maya mokite orire Minister wa githomo Professor George Magoha augite andiki a Mohoro na aciari matigukorwo magitikirio gucera mathukuru-ini riri igeranio cia gibururi kuhiriirie na angikorwo andiki a Mohoro no muhaka mathie thukuru-ini magathie na afitha wa githomo. We have said nobody goes to school, including parents, including archbishops. So why do you think you are special that you should go to schools? When we are going there, we kindly ask you to follow us so that we are able to, if you are doing other things, because you will have to forgive me, I don't trust anybody as far as examination is concerned. Gerifotera Kameme TV, retura kwa ni Wanjiru wa Boro.
nä riboti gie githomo na tutikirikanĩtie nakio ngicokanĩria nĩ ngũcoka na riboti ingĩ no njĩtĩkĩria thaa ici ũguo mũrũrũ wa Kameme TV nyambe njikĩrie oro hanini tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ twambe tũthũkũme kĩndũ kĩnini no nĩndĩracokereria thiĩ na mbere na kũnjĩra ũrerorera wĩ kona ĩrĩkũ ya Kenya. Oya, inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatua tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda. Sasa hivi watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. Okay. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evan Somondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imenaribia mbaya sana. Kuna ma customers. Sisi nimepata hii. Naweza kula siku 1, 2, 3 ni furahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya tatua tatu na tunasema kila siku ni rahisi kama 1, 2, 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Usikose. Niwĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki kimemshika tumaitoka hivi na rĩja mtoto wangu rĩu Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha mtaani manzena kuambia ni kitanzi ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutekeleza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Gũkũ gwa Karavation ya Kameme TV na wewe uranyandĩkĩra gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe Gichimu Joseph na ningĩ kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na gwa 21182 nĩ namba ya Themethi. By the way, we Janjo yoka nĩ ũmĩetereire ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ũgagĩthiĩ na mbere ũkĩnjĩraga na ũkĩnyandĩkagĩra kũrĩa guothe ũkĩrĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana hamwe. Tuthie na mbere na turio cia githomo ritana ria Minister wa githomo Professor George Magoha ria kwendekithia arutwo makorwo magithomithirio nja wa irathi niritumurite maoni matiganite andu aingi makiyumiria aingi ao makiuga ati magitikiranira na riendekithia riri na wangi makaregana nario. Mwandiki witũ wa Mbui wa Njuguna ni araneirie na murigitani uria utariirie mathina maria mangiyumiria riri ciana cirathomera nja wa irathi na arutwo ningi na uria kungicungiriria gutherema kwa murimo wa COVID-19. Teachers should be innovative. Our gallant teachers being innovative, it means every open space in the school, the dining hall, the assembly hall, the school auditorium, can be used as classrooms and converted when the purpose for which it was meant is required, including open spaces weather permitting. Nĩ mĩario ya Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ George Magoha akiuga arutani no nginya mathundũre njĩra njerũ cia mĩthomithĩrie ithenya-inĩ rĩa gũkaya matirĩ na irathi njiganu.
Ndeto ya arutwo guthomera rungu rwa miti ikoretwo igitumura mawoni ngurani kuma kuri muingi undu umwe na aciari, na haha tukaunanira njung'wa na mutaramu wa ugima wa mwiri uria uratutariria mamwe ma mathina maria magitunga arutwo magithomera nja. There is no country in the world where new classrooms have been built because of the COVID-19 pandemic. Ndagitari wa Nyoike oigite ni kuri na ugwati munene kuri ciana na makiria kuria gutari na miti miiganu iri na ciiruru, akiuga arutwo no mate mai maingi kuma miri-ini yao, guku agitara arutani hamwe na aciari gutigirira arutwo ni maranyua mai ma kuigana. Nyeki-ini ri hehi ni hinya kuga ati ni tukuhaura ndawa andu othe turaikara nyeki-ini no ni gukorwo na safarians, ni gukorwo kungi gwi tutambi tungi twa mithemba mingi, riu koguo na tungithii turume ciana icio ni kugia na reaction. Uguikara mundu eyunite kwa ihinda iraya ni thina ungi, ndagitari wa Nyoike oigite ni ugwati munene kuri arutwo, akiuga uyu ni undu ungicungiriria thina wa munyiginyigi na oho no utume mwana arimwo ni kwirunga na njira njega. Ukona ako ni mwana tariu agitua gukira koiga ni araturwo ni ki ira ni ngingo kana ni mugongo, aigua magiikara ihinda iraihu no ne mwana na ambiria walk with an angle. Ndeto ingi hamwe na uguo, ndagitari aratara arutani gutigirira ni marora mathaa maria mega ma guthomithiria ciana nja wa irathi, na makiria hindi iria gutari na riua ona kana heho, kuona ciana no ikorwo ikinyitwo ni mirimu iria yumanaga na heho ona kana makorwo makirwara maitho kumana na utheri muingi wa riua. Ungiga mwana nja hindi iria kwina heho, kwina ruhuho na kwina heho, nimekugia na effects cia heho ta frostbite, kuimba moko kana maguru, na kuria mumekugia especially anini no magie na pneumonia. Aigua riu no na gukiri uguo kuri na moguni kuri ciana gukorwo igithomera rungu rwa miti. George Magoha akiuga Learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen. So don't criminalize the thought of having the children learning outside. Arutwo guthomera nja wa irathi ni undu umwe uguteithiriria hari kunyihanyihia gutherema gwa COVID-19 mathukuru-ini, no undu uyu waya ona gucungiriria mirimu ingi kuri arutwo. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ana wakigua ugithomera muti-ini ni uraruta carbon dioxide, nawe ithu turutaga ki aya tutigane na cia githomo. Riu tumurike uteti. Munyinyi wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake nĩanĩrĩire we nĩaikirie moko riboti ya BBI na kĩrĩa rĩu arongoreirie nĩ kũruta wĩra ũrĩa athuurĩirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩaria rĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, Ruto augĩte muoroto wake mũnene nĩ gũteithĩrĩria mũingĩ gũkũ arũmĩrĩri ake hakuhĩ makĩagĩra kĩene riboti ĩno ya BBI, makiuga atĩ metereire ĩrehwo kũrĩ mũingĩ nĩgetha mamĩgũithie o rũcinĩ. Ongari wa Kamau na ndeto ĩno makĩria. Igongona rĩa mathiko rĩa mwarĩ wa nyina na John Cardinal Njue John wa Kinyua Njuki kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Uteti wa BBI ukioneka kuyumiria na njĩra nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Ruto akiuga we ndahang'anagia na riboti ya BBI na handũ-inĩ hake atuire itua rĩa gũtungatĩra mũingĩ na kũruta wĩra ũrĩa hiyo ni mũtongoria wa bũrũri. Mimi nilikuwa nimesema kwa sababu kazi ni nyingi, mimi nisaidie president katika ile kazi ya maendeleo ya barabara hiyo, stima, maji hiyo. Wengine pia washughulike na hii
ya BBI. Ruto akoretwo na murugamo muhio wigie riboti ino na muno makiria kuma riria aria makoretwo gibara-ini kia ngari ino ya BBI manireire gutire mogaruruku megutabanio riboti ino mugaru na wendi wa Ruto na arumiriri yake. Wakati nilienda Bomas nikaona inataka kwenda Kombo, nikasema wacha ninyoroshe kidogo, nikajaribu kuwasaidia kunyorosha, lakini sasa tena wamechelewa, hawajaleta kusomesha wananchi. Mubunge wa Gatondo South Moses Kuria akiuga wari undu muhuthu andu guikara thi na kuiguithaniria uria mogaruruku magi gatiba megukorwo makihanika indi kuyenda kwa mwe ateti gutingiatumire ndeto ino ihanike. Wakati watu waliingia kiburi, tukaambia tukae chini tusikizane, wakakataa. Tukaambia hata hii BBI si mbaya, tuangalie kipengele moja hapa na ingine hapa. Wakasema hakuna kubadilisha koma wala full stop. Kuria ningi ni urotereirie njara amwe atongoria na muno makiria agicigo kia Mount Kenya akiuga nio makoretwo makiheana ndeto itari ciama kuri mutongoria wa bururi. Ona sasa wamemwaibisha rais, wamempeleka katika kona mbaya. Nataka tushirikiane na mafadha wa kwetu kama moyo na wale wengine wako hapa Muigai na kuona pale. Nyinyi msaidie rais kimaombi. Na ninyi chukue bakora niende nipige wale watu ambao wamempotosha rais. Atongoria ya mwoho wa Tangatanga magikinyiriria murugamo wao wa gutongio regani riboti ino wona yatemanio muingi-ini aingĩ makiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ona nĩ mũhatĩrĩrĩku. Tulisema 1 million signature tunajua mtapata through M-Pesa shops and other avenues. Tunajua 24 counties simple majority mtapata because you can manipulate those counties. Lakini Wanjiku 20 upande ule mwingine wa referendum tutakuwa tumedecide. Between all those problems and 14 billion for BBI, which is priority? Mĩario ya atongoria ya yũkĩte thutha wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa Mũhuri kwambĩka cira igoti-inĩ makĩenda mĩhang'o ya gũthũrima thaĩri iria cionganirio kũhũra cabi mĩhang'o ya ũcenjia wa gatiba irũgamio kuona gũtirĩ na watho wa gũtongoria mĩhang'o ĩno. Mĩhang'o ĩno yothe ya BBI ironeka kũgagayio na makĩria nĩ marũa marĩa merĩga kwandĩkĩrwo mũtongoria wa bũrũri nĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga riboti ĩno ya BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gũkũ akĩonania bata wa gũcokia makinya na thutha ĩndĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti ĩtaũrĩte ndeto ĩno na njĩra itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Na riboti ya BBI tukimurika riboti ĩngĩ tuthie Kiambu na kuma na igongona rĩa hamwe rĩa ciana ithano na iria ciakuire na nĩ thutha wa gũkoboka irima-inĩ rĩa gĩko gĩa kĩoro mwena wa Mwĩhoko kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mbere ya mathiko mũthenya wa rũciũ, kũrĩa ciana ici cigathikwo mĩena ĩtiganĩte na kũrĩa ciana ithatũ cigathikwo kũrĩa mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a na acio angĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Thika oro ũndũ ũmwe na Ndeia. Igongona rĩu nĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na kuma kaunti ya Kiambu arĩa makorirwo makĩhe mwĩhoko na mahinda-inĩ maya ene famĩlĩ ici na ciana ici iria ciramatigire. Mzigo yote ni igongona rĩa hamwe rĩa mũthia rĩa ciana ithano iria ciakuire thutha wa gũkobokana kwa irima rĩa gĩko gĩa kĩoro hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciathakagĩra irima-inĩ rĩu. Igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha. Ciana nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 3 na mĩaka 10. Vanessa Wangari mĩaka 3, Abigail Muthoni mĩaka 4, Natasha Jabi mĩaka 7, Prince Chemi Muturi mĩaka 5 na Dylan Juma Mathenge mĩaka 6. These guys have gone to heaven. All of them. I was reading there. 5 more angels around the throne. All of them have gone to heaven. Nĩ ciana itigĩte famĩlĩ ciao na kĩgirĩko na arĩa matarona gĩkeno kĩa mwaka mwerũ kuona mũtino ũcio wa matũngire thikũ ĩmwe mbere ya tũrũgĩtie mwaka. This spirit ya kuwa watoto wetu, mafamilia zetu, tunakataa in the name of Jesus. Tuwakenee kabisa.
Mathiko ma ciana ici magatabanio muthenya wa rucio kuria atatu magathikwo mwena wa Kiharu na waya ngeri mathikwo Kiambu mwena wa Ndeia na Thika. Wale watasikana kesho. The worst days are still to come. Watoto wamerudi shule. Wakati utarudi ugojee mtoto atoke shule na atoki, ndio watajua shida. Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye our mighty who never changes. Thutha wa ihoya ria family ici kuhoya uteithio wa guthika ciana icio, andu a wendi mwega undu umwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni mateithĩtie gukinyaniria mihango ino. Nigatuma ihituke. Atongoria matiganite kuma kaunti ya Kiambu ni mekinyirie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio ni Gavana James Nyoro kumĩrĩria family ici ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ. Nyoro nĩeranĩire kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho ma mĩako, amu ikuũ ici nĩ cingĩrarigĩrĩirio korwo irima rĩrĩ nĩ rĩakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na tutahakikisha mambo ya septic tanks imeisha. Tutakuwa na main sewer ambao itakuja in the next year's budget. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara. Riboti ya Kiha muno makiria kuma kuria mwena wa mwihoko family icio behoka muthenya wa rucio magakorwo na hinya Ngai wa moyo amateithie. Mundo wa Kameme TV jitekerio rĩngĩ tukorwo tukirikiria o hanini nigetha twambe turihe mathire twambe tuthie kuria matuka-inĩ tuthukume kindu tukirihaga mathire. Ndacokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na no ndirona no ũranyandĩkĩra njĩra-inĩ citũ ciothe ndukanyegenyera mũtambo. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a New Year. I wish all Kenyans Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year, Merry Christmas. Merry Christmas from Loto. And Happy New Year. Nilikuwa nimeenda kulala kidogo, sasa nikapigiwa simu nikaambiwa wewe ndio mshindi. Sasa usingizi ikapotea. Nilikuwa niko njiani naenda Busia, nikaambiwa ya kwamba nimeshinda 1,000,000. Mimi kuanzia leo nimebadilisha maisha. Hata kama ingewezekana ningebadilisha jina, lakini mimi ni mshindi wa 1.5. Merry from Loto. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwiteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini.
ndacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ thĩinĩ wa kona citiganĩte harĩa hothe ũranjĩndorera reke nyambe ndambũre ĩrĩa atatũ arĩa mũkĩrĩ hamwe na niĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. John Fresh wa MSL ndereba nene nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩra twĩ hamwe mũno. Niĩ ndatinda wega Thĩka na ndĩrerorera Kameme TV ũcio nĩ ngura wa Thĩka Gichimu cio maroraga na nĩamenye Ngai nĩ aramona ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa Waya. Nake ũngĩ haha kanjĩra hi Gichimu, please wish me happy birthday. Naitwa Linda Waitiki kuma Kĩrigiti, mũrigitani wa thibitarĩ ya Rĩabai dispensary. Happy birthday Linda, nĩ ũndũ waciarirwo Januari gũtiheanagwo iheo by the way ka hivyo. Gichimu nĩ njari mbemba, ona niĩ ndĩrauga twambe tũrutĩre wĩra bũrũri, ona bibia ĩno yambe yeterere njari mbemba. Thengio nĩ ũndũ wa riboti cianyu iria mũrathiĩ mũkĩnyandĩkaga. Thiĩ na mbere na kwandĩka, no ngũthiĩ na mbere ngĩcithomaga. Tumurike riboti ĩngĩ. Igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩu nĩ rĩandĩkĩire Kenya na rĩandĩkĩire bũrũri wa Kenya rĩkĩenda ĩtarĩrie kana hihi nĩ kanyitanĩra narĩo thĩinĩ wa cira wa wakiri Paul Gĩcerũ harĩ ihoya rĩrĩa aikĩtie akĩenda kũrekererio kuma igoti-inĩ rĩrĩ acirage cira wake arĩ nja. Harĩ irũa rĩu mũcirithania ũrĩa ũrũgamĩrĩire cira ũyũ rĩrĩa rĩandĩkirwo tarĩki 31 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, Kenya yũrĩtio ĩtarĩrie mũrũgamo wayo harĩ ũrĩa ĩharĩirie kũnyitanĩra na igoti rĩrĩ rĩa ICC cira-inĩ ũyũ, na kũrĩa ningĩ Gĩcerũ ekũĩrwo gũkorwo nĩ akorirwo agĩthoga aira a cira ũrĩa warĩ wa ICC na ũrĩa wakorirwo ũgĩikio nja. Mwandĩki witũ Mohoro Wagunya arĩ na riboti ĩno makĩria. Igoti rĩa kĩbũrũri rĩgiĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũnyamũ na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ ICC nĩrĩerũhĩtie mwĩhoko wa wakiri Paul Gĩcerũ kũrekererio na gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ aciragia arĩ nja thutha wa gũikio ngono rĩrĩa atwarĩte mũciĩ-inĩ wa Hague agĩkuruhanio na gũthoga wũira na aira cira-inĩ wa ngũĩ iria ciahanĩkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na thutha ũcio macira macio makĩgwa nĩ kwaga wũira mũiganu wa kũmarũgamia. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ bũrũri, mũcirithania ũrĩa ũrũgamĩrĩire cira ũyũ Reine Adelaide Sophie orĩtie Kenya gũtarĩria ũrĩa kanyitanĩra na igoti rĩrĩ cira-inĩ ũyũ wona rĩetĩkĩra ihoya rĩa kũrekereria wakiri ũyũ na acokererie gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya rĩu ĩrĩ na nginya tarĩki 20 mweri ũyũ kũiguithia igoti rĩrĩ harĩ gũkinyanĩria itua rĩa kana nĩ rĩkarekereria Gĩcerũ kana aca. Ona thengia wa mũrũgamo wa Kenya hau kabere gũkorwo ĩng'athĩtie kũnyitanĩra na igoti rĩrĩ rĩa ICC. Kũringana na mũnene wa watho bũrũri-inĩ Kĩhara Kariuki, Gĩcerũ nĩ agararire mũrũgamo wa Kenya rĩrĩa twarire mũciĩ-inĩ wa Hague bũrũri-inĩ wa Netherlands. Kuona igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩarĩkĩtie gũteanĩria watho wa gũikio ngono gwake na ekwĩrwo angĩ cira-inĩ ũyũ. Gĩcerũ agũmĩirwo nĩ thitango ya gũthoga aira cira-inĩ ũrĩa wagũmĩire mũnini wa President William Ruto na mũmemerekia Joshua Arap Sang, cira ũrĩa wacokire gũteanĩrio na mĩthingi ya kwaga wũira mũiganu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Tukiuma igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri, ũrarori wa Kameme TV tahũra mbica woete kĩbiriti nĩguo ũcine mũciĩ waku. Na ĩno nĩ ndeto ĩratabanĩrio itũũra-inĩ rĩa Ciondo mwena wa Kinangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mũhunjia. Mũhunjia ũyũ aracinire nyũmba ya mũtumia mararĩ ndũgũ nake ya kĩwendo, na nĩ thutha wa kũmenya atĩ mũtumia ũcio nĩ aranyuaga karũbũ. Itũũra rĩa Ciondo Kinangobu aikari maronana kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ, na nĩ thutha wa mũtungatĩri ũtungataga na kanitha wa Orthodox mwena wa Njabi-inĩ na Ciondo gũcina nyũmba yake ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa Jumatatũ. Mũhunjia ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũciĩ kwa mũtumia marĩ ndũgũ atabanĩtie gĩko gĩkĩ thutha wa kũhĩnda njohi na kũinũka mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na nĩ twageririe ũndũ tũngĩgeria kũhoria mwaki ũcio na tũtiahotire kũhoria mwaki tondũ mwaki ũcio warĩ mũnene. Tũtũraga tũmũrogotaga gũkũ bara na tũtuthi agwĩte mĩtaro-inĩ nĩ kũnyua. Kwa Ngai o toguo atharire mĩoyo ya andũ nĩ gwatigarire kanyau, na kanyau kau nĩ kaumire na gagĩthiĩ ndũ nĩ karonekire kahĩte mũting'oe. Na kuona mũtumia ũcio ararĩ thabarĩ ya gũthika ithe mũciari, ciana iria aratigĩte mũciĩ nacio no kũnyamario iranyamaragio, na kũrĩa mũirĩtu wa kĩrathi gĩa gatano arahonokire ciarĩra kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũhunjia ũyũ. Akĩnjĩra thiĩ na thĩinĩ witũ, ndathiĩ na thĩinĩ witũ rĩ, nake agĩũka gaka rĩ
enda akonyita kĩa hinya ngĩenda kuga ambu akĩhinga kanua tondũ arĩ mũrebi-rĩ ngĩmũikania na kũu thĩ ngĩoya ciana tũkĩũra. Rĩu andũ a nyũmba ĩno matigĩtwo marĩ njararũhi, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Kezia Wanjira ũrĩa nĩ mũtumia wa Waithaka, amu gũtirĩ kĩndũ marahonokirie na rĩu maraheo gĩa kũrĩa, kwĩhumba oro ũndũ ũmwe na ũikaro nĩ andũ a wendi mwega. Ũndũ ũrĩa ũratũma njigue ũru mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩatharirwo na nyũmba ĩyo indo iria ciarĩ kuo kana yothe toto nĩ ta 500,000. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega makorwo makĩhũra njeki andũ a nyũmba ĩno kuona ciana ciao itirathiĩ thukuru amu mbeca iria mabangĩte kũrĩha bithi, kũgũra nguo oro ũndũ ũmwe na kũgũra mabuku gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata nĩ ciahĩrĩire nyũmba-inĩ ĩno. Ũguo nĩ ndathire ngĩgũra mabuku, ngĩgũra bagi na ngĩgũra iratũ na ngĩharĩria kagĩna karĩa ndaharĩrie ngĩgekĩra mbaca ka bithi. Ũguo niĩ rĩrĩa ndaumagarire ndendaga ciana iroke gũthiĩ thukuru tondũ nĩ ndebangĩte. Ũguo indo ciothe mbia, mabuku na bagi ciahĩrĩire nyũmba na uniform, so gũtirĩ kĩndũ marĩ nginya iratũ na nĩkĩo megũkũ mũciĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũkũmithĩte gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, makiuga nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuona ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ mũgarũ na mahunjio, kuona nĩ mekĩrĩte mũkonde anyuaga ndibei ona thengi wa kũhunjia maĩ. No tũmwĩhoe mũtũteithie nĩgetha ciana ikĩhote gũkĩona gĩa kũrĩa na gũcoka nginya cukuru. Ngĩkinya na njiuga mbu niona ndaugaga twana tũtirĩ ho kũringana na mwaki ũrĩa ndakorire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Francis Mwangi wa Wawira, thengio nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩyo gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda kangĩ ga kũhurũka cia mũhunjia ũcio ndikwaria. Tiga kũndora ũrenda njarie ũndũ wetirwo mbura wa Thĩka. Gĩtwambe tũikĩrie acokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na mathako. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu watatu. Nilishinda kiasi 222. I won 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu watatu. Mimi naitwa Bernard Geshure Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa Joyce Wajiko kutoka Kirinyaga mahali kunaitwa Kamugoda. Naitwa Felistas Wanjiku Kiari kutoka Limuru kwa Mbira. Naitwa Cheriot Aaron, ninafanya kazi kwa petrol station. Tumekuwa tukiomba Mungu tupate kununua motorbike yetu. Na watu wa Ludo ningewaelezea waendelee na kucheza, hata Wanarok wote, hata Wadulele. Ni rahisi kama 1 2 3. Tatu watatu ni rahisi kama 1 2 3. Ni rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Rahisi kama 1 2 3. Nĩ mũthekani ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Jaga wĩkĩra mũgũthũ-inĩ. Rĩu yaingĩra mũgũthũ-inĩ ũguo rĩ, rĩu nĩ kwĩrĩa kuona njaga na kaenda kwanĩrĩra. Agathiĩ agacokora njaga thiĩ akagũthĩre bati igũrũ ĩkaingĩra ĩngĩ mwena ũyũ. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na we mana rĩ morotaga mũhuko wakwa. Mira ngĩmenyaga marauga atĩrĩrĩ ũmũthurie mbia karora hamwe. Chungwa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya Wagatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa uga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa.
nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikirwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire tha ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church na tukeinekiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano kuma riũa rikiratha o nginya ria hiũhia ciande no riria rimwe ta kanua maina kihumo mucera wa mbare ya mutai tugwa gicua kiriu kikuma county ya Nyandarua na no tugutonga in Jesus name. na riu nä ikireka rä a iharo-inä tå menye na kwä iharo-inä å rä a maå ndå maikarä te tå kwambä rä ria na gå kå gwitå Kenya. Mwihoko wa kirabu kia Gor Mahia wa guthaka ngucanio cia makundi ligi nene ya CAF Champions League na ni ukorirwo ukihotoma na one thutha wa gutamurwo ngucanio ya gucokeranwo ni kirabu kia Belouizdad gia bururi wa Algeria umuthi. Ngucanio ino iri ithakirwo kiharo-ini kia Nyayo, Gor maguthirwo na bao 2-1, bao cia kuiganania hari ngucanio ya mbere oro ndumwe na ngucanio umuthi ya gucokeranwo. Kirabu kia Belouizdad makorwo makihotana bao 8-1 uo ni kuga Kogaro thiini wa mbitika cia ligi ino ya CAF matigukorwo makinyita itemi. My contract with Posta. So, but if the two teams agree that I should take the championship, then I'll just do it. But of course, I want to focus more with my team. Aya, Kogaro matiga kimake kwina ihinda ringi na ligi ingi megugikorwo magietha mweke. Jawa itoka cia Kenya, kirabu gia Tottenham Hotspur ni kiraingirire thiini wa final cia mbitika cia gikombe kia Carabao na one thutha wa kuhota Brentford na bao 2 hatari macokio wa muthenya wa ira. Bao ici cia Spurs iraingiririo ni athaki